Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muteti Karen Nyamu ni atiga andu matamitie tunua na ingi makiuga ati nima uyu ni ndegwa ndui akirwa na ndegwa ingi oro nacio iria ni ndui muno na ikoretwo igiterebana guku nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa ciugo ici iria Karen Nyamu agikorwo akierekeria kuri Muigai wa Njoroge kuona Muigai ni kurerikana ati karwimbo karia arakorirwo akirekereria karari tu ga gucambithia ex-wife wake Njeri na itanagikuonia ciugo ici cia ucamba munene Karen andikire Muigai njitikiria tuma ngunyiti ugeni oro ringi ni undu wa gwitikira ati guku ni kuria mukagira maria marathie na mbere na gutrend nenda-ini na ino ni ndumiriri iria Karen arakorirwo agikiria Muigai thutha wa Karen kuona uria Muigai agicambirie mukoyo wake wa hau kabere. Karen yakiuga na quote ati tuiritu nyendete akiuga Njeri matikoragwo na tumaundu tuingi and if you think you're beefing with a Njeri niwe wiku agitheka muno na akiuga ati Njeri itikoragwo na tumaundu tuingi na thutha wa Njeri wa Muigai gugikuiona uria Karen Nyamu eyumiria muthenya barigici na akiroria bara kuri muthuri wake wa hau kabere ni aragikorirwo akigwa down the comment section na araonekana tarahurira Karen karuhi ni undu wa kurugama na kumutetera na kuorota muthuri uyu wake uria uronekana tarake mucambia na rwimbo ruru rwa Nyagacu aragikorirwo akirekereria na niho Njeri aragikorirwo agitikirania na Karen Nyamu ati agikorwo muhiki etitwo Njeri kuma guku gwa Gikuyu ndagikoragwo na maundu maingi na tuiritu turia twetagwo Njeri ni turoho safi na niho arume maragikorirwo makiingira gatagati wa bara eno makionekana ta marageria kumirugamia na kuga ati ahiki magarurite rwimbo ruru rwa Nyagacu mundu gwitwo Muigai arakorirwo akirurekereria na makagarura makarutua bara gatagati ya atimia na athuri. Tugukinyia ndeto icio hau, make sure no turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu tucemanie na next one.